irathi cia thukuru wa Kiambogo irabatara gukorogerwo na kuhingwo mianya thingo-ini cia irathi kuria arutwo mamathagira ugi. Aciari maugite ciana ni igiakaga muno hindi ya heho na kurituhia mahinda mao riria mari cukuru. Warona irathi ni cia mbau, koguo na mwana ndangi concentrate na cukuru ni undu wa heho iri kundu kuriku. Kiria irabatara no hihi no kuoyo costa igiri cia mahiga na ikorogwo thi icoke cithingwo mianya. No cioro nicio ikuite mburitatha kuona mianya yacio ni minene na imwe ciacio ni irahofoka. Twambe tumenye horo wa cioro tondu the next undu uria ku happen ni ukore ciana ni ciambiriirie kuingira kioro thiini. Ona magitagirira uteithio kuma kuri thirikari kana andu a wendi mwega, aciari maugite ni mambiriirie mihango ya gucangithia niguo mathondeke riri wa thukuru wao. Twamera mundu akuruta ciringi 3,000 ri ni twagerithie gwetha uria tungihota gusort ciringi 3,000 tondu ndangihota kuruta mbeca ciothe o rimwe ni riwa riria turari nario. Mubunge wa Kieni Kanini Kega augite ona gutuika wabici yake ni amukirite mahoya ma aciari acio, gicigo kia ubunge gia Kieni kina makiria thukuru 100 na kigina gia CDF gitingihota guthondeka thukuru ciothe, no ni marageria uria mangihota guteithiriria. Twahota kunyita guthondeka cioro ri na tuthondekete nyingi muno, tuthondekete makiria ma thukuru igikinya 30 kuma riria twaingirire wira-ini cioro, no irathi ndigwiciria kuri primary school Kieni itakeirwo ga project ni CDF. Na kungiega uteithio kuoneka guthondeka cioro ici, ciana ici cia thukuru uyu iguthie na mbere gucihuthira ogu ihwana na thoni. Handu-ini ha Inooro TV ndi thukuru-ini wa Kiambogo, kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.